Rĩrĩ, Buda akasirisha waliomsaidia akilewa chakari kwa ujeuri wake. Nĩ kĩmwana kĩmwe kĩendete kũnyua njohi, aranyuire arakorwo akomete mũtaro. Andũ arĩa maramũkorire, tondũ nĩ mamũĩ, marauga mwanake ũyũ ndangĩrara mũtaro twĩho. Maramuoya, maramũinũkia o gwake, kanyũmba-inĩ karĩa aikaraga kahana kabanda. Aigwo rĩ, arauga atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, "Nditikai, mũthiĩ mũnjigĩrĩre ũrĩrĩ." Arerwo kuruma ũthiĩ nginya ũrĩrĩ. Rĩrĩa mararegire kũmũtwara ũrĩrĩ, arambĩrĩirie kũmaruma, tondũ mareciria nĩ ũteithio ũrĩkũ mwahe. Ona ingĩ akĩinũkia itarĩ na ũteithio wanyu. Nĩndĩinũkagia. Hau nĩho Mũgĩkũyũ augire atĩ kĩũra kĩaringio rũĩ rĩ, kiuga nĩkĩo kĩaringia. Oh, yes. Kalameni ajipalia makaa kwa kufokea mdosi ofisini kuhusu vifaa duni mbele ya nĩ ta gũkũ wenzake. Tũraruta wĩra, ũgokĩra ũkauga microphone iraruta wĩra, oh, mixer nĩ ĩthũkire, Rĩu nĩ itĩ nĩ irakeka, nĩ kompyuta nĩ irahora, AC ndĩraruta, na nĩ mũcemanio, ũkanegena, ũkanegena, ũkanegena. Na abu hau na mũndũ gwĩtwo Vini. Anene marĩ o hau makirĩte ũguo magakwĩrorera. Mũndũrũme ũcio aranegenire, arauga na hĩndĩ ĩrĩa tweka ũru rĩ, no kũnegenio tũnegenagio, no hĩndĩ ĩrĩa indo itararuta wĩra, ithuĩ tũtiraheo indo icio. Ndanagĩbutwo wĩra ĩ, no ena marũa ma show cause, nĩguo ngathĩti ĩyo yandĩkĩte hau ha dondoo. Ceceni hakuhĩ nawe.